ceceni ya Inoro TV. Yes, Kamau. Gotire na ururo shine Njoroge wa Githĩnji. Masenjero ametupeleka hewani. Ni muiretu mwega muno ucio ni mundu mwega. Ni mundu tugucira muno. Na ngaigua kingenia. Masenjero ko ni Embu. Ko ni Embu ngeciria. Akahika ku. Ahikite Kirinyaga. Haya. Hau. Ngwendaga kuga ko to ni njuga. Ndaindira kanwa ithege. Kwa mundu tuwe ira tutikogweta no wega atire na thina otherwise gwitukura kwandikira hikite ku inyandikira ndukagwete ni undu wa ndukagwete ndukagwete Aya. Good morning. Good morning. Netoke unywe. No nyoy muhiyo. Nyoy muhiyo. Nona hindo ratheruka. Ndio gusayo da kunyuo. One. Otherwise gwitu koraire wega. Twe koraire mbura. Na gwitu ni kwaura ni njuru fio twakira twakora kurite fio. Yes. Thaisi ni thaemwe cio tuko. Local time ya kuria Washington. Washington kuria kwa George Wainaina Mbogwa Gilbis. Yes. Na kana mundu gwitwo Robert. Gwitwa Robert kana Salgore. Kou kana Raymond Mwaura. Na kuo kungiri kungita Atlanta ri ni mathaa kende kwa Wang'ondu. Koguo ni kindu thaa igiri ugo cio tuko. Neguo. Kwa Charles Wang'ondu. Kou ni moigaga God is good. Nikitumere andu a America God is good all the time. Na all the time God is good. Na twamera no mwege kuyiwe. Ni Ngai ni mwega andu a America. Ahinde ciothe. Na hindi ciothe. Ngai ni mwega ndagitari Karanu. Ona githweri ndigo cia mundu athire ku ndiariganirwo. Mungu ni mwema kila wakati. Na kila wakati Mungu ni mwema. Yes. Na mungejetekeria na gitio kana wabe tweka muhari. Reke jambe gweka muhari kare gokite. Yes, reke muhari. Gweka uria kwagirire na uria uri kihoto ni gwitikagirwo ni Jehova gukira kuruta igongona. Gwika uria kwagirire na uria uri kihoto ni gwitikagirwo ni Jehova gukira kuruta igongona. Thengio. Riu ni ri ni ndehererio maundu atendie ka magongona. Gwika uria kwagirire na uria uri kihoto ni gwitikagirwo ni Jehova gukira kuruta igongona. Ni gwitikagirwo ni Jehova gukira kuruta igongona. For example, kamuhari ga ithatu. Proverbs 21 verse 3. No nyende muhunjio mwe atwe example ya gwika uria kwagirire na uria gwikihoto kugwitikagirwo ni Jehova gukirite magongona. Ugithomithia mwana wa ndigwa, ugithomithia mwana wa muthini, wagika uria kwagirire. That's a very important verse. Wadoma Proverbs 21 verse 3. Proverbs 21 verse 3. Ona no nyende mundu wina ya githungu ataure wega. Proverbs Tarekendole Proverbs 21 verse 3. Yagitaura wega. No niko mundu ngiuga atiriri. Ndio andu mageragia gucaria ki haria hothe harama favor. Proverbs gwika uria kwagirire na uria gwikihoto ni gwitikagirwo ni Jehova amugukirite kuruta magongona. Githungu kiraiga atiriri, to do righteous and justice is more acceptable to the Lord than sacrifice. I'll be doing more righteous and justice than giving sacrifice. Thank you. Bwana asifiwe. Sione shugo cia goro. Kuthikutira Ngai magongona na ndureka uria kwagirire. Na ndiraheana na ndureka undu wa kihoto. No tuhu. Ngai ni etikagira undu uria weka wega na uria kwagirire na wina kihoto
gukira magongona maria mundu athiaga namo kanitha-ini kana mbere ya Ngai yona kana maya muthia ngurunga-ini na metito juma kuthamania na nyama ati mburi ni ngwenda munjetekeria jere congratulations fresh ya Wambui wa Royal Media Services uria wa protocol uria wa mukiraga ageni moka ni mure congratulations mam Wambui ena kahi ni arathimetwo na kahi bas ena kana ka kahi congratulations Wambui karetwo Kamau na we niwe riu niwe guka wa kana kau tondu hari Wambui wari mama we ndikire guka wa mwana tondu ndikire mama wa Wambui guka wa kana ka Wambui gaitwo Kamau koguo congratulations Wambui kana kogena makai meri koguo Wambui acoka tutire mwita freshia acha turimwita nyina wa Kama mama Kama kabisa wa Kama haya reke turore kira kingatheti-ini you are on your own Lati ni urera I think when I got it the standard you are on your own thirikari ehera thirikari ndire hau uria mukenderio maguta thirikari ndire na ru maruga mati undu mangika ni undu wa bara ici cia Hamas na Israel na Russia na Ukraine so takiguraga maguta maito Israel atene njire maguta maya tunyuaga ri moimaga Middle East mabururi ma Arabu na no igwa Arabu nio mararua na Muisraeli koguo na njira ya kumarehe ri na aria endia ri riu marakiuga atiriri wa githiji ni haku mwade you are on your own mwiharirie mwenyitie muthiori mwenyitie mucibi ni gukurituha gutirituhite maguta megukinya ciringi 300 lita ati lita ya maguta ma beturu ri mukumenywa na ciringi 300 lita ya maguta ndurona na Daily Nation ni gwirauga 300 shillings a liter for petrol on the cards ni kuongera ni kuharirio muraharirio murita a Kenya nigetha rio gathie kunywa maguta kana rio kona haria petrol station kia burudi ha cenjio ri ndukana hahuke hondikitwo 299 ni matikiraga 300 magekira 299 ni guthura ndathura kugweta petrol icio cia kia burudi no ndege cionaga ni mekuongererwo maguta wa githiji ati ndo haro ya Israel na Hamas na ate ona Russia na Ukraine karibi ma affectaga kiuria kiega woria na githu tiatikite ati thirikari itu ni aiguanira na andira matendagiria maguta atugekanira deal ya mieri 6 meaning ati turikorwo twi cushion kahinda ka mieri 6 ati thogora ya twagurie naguo mweri taru umuthe mweri wake wa 11 twagurie naguo mweri wa 5 ri noguo twi naguo tha ici ni tuguka hau thina ucio ngewe bururi uyu ri niwe mutire na mucere niwe mutire na maguta ma kuria niwe mutire na mbembe niwe mutire na mboco no mugerire Tanzania kana Zambia mbembe akiri hindi turagetha ai itigira igana kasikira kaikuri ucio the mweri umwe ora kujira mbembe iria ciothe ikugethwo na uko akitare kwa muratako gwitwa Mrs Maringa na njira kwina mbembe wega biu kabagara ni gakuru ati ikurio na mweri umwe igire kana iri muge kagetha igiri ici mukugetha itinge muigana tutarakeni ndihindo tutikagura taruri we should plan taruni tuge atiriri ni joe bururi wa Kenya huthagira milioni 50 cia mbembe makunia milioni 50 ginya 52 ma mbembe tiguo makunia milioni 52 ma mbembe ri kugo niguo tuthagira milioni 5 makunia milioni 5 per month or there about twiko tuna makunia 30 ri akiri mieri 6 turakotina mbembe cia kuigana ki gutire ni ntini ndoiga njoroge tigai kuhura uhoro ucio twerwo ni the Kenya National Trading Corporation tareke tuone bicha ya yagenia Daily Nation front page bicha ya student wa shukuru gomenya ureka kigeranio shukuru etagwo St Clair Girls Secondary School iri kuria Elbagon na Nakuru County areka kigeranio gia chemistry paper 1 KCSE muthenya wa ira na kadeno ya nation ya warufoga ni rutaga wira muno ino John Joroge Joroge Junior photos ire no nginya muthe bicha yake niyo yakiro front page na hari ona ngego kuonia ni jamba ikio muno riu ni murutwo wito no uyu ni mwana wito warufoga ni wa ikoyo ikio keige weka kigeranio haria St Clair Girls Secondary School Elbagon rumuri tu areciria atia the tumawishi kuhituka ithe ndona ni kindu arandika kwandika arandika ni ajara
na mimi rwera ndikoria oi na uria thomithĩtie ai njuri eri kamoka na calculator aya the scientific ithio tutai kona calculator ona university tugithomete nako aya ka scientific no kinyo kona calculator kandu ndongeka nako kaini ndathomire kiriko aya tugithoma ri secondary to huthira calculator kigera tugithoma ithu hindi tugutiari ni tigo ndirakiuga tothagira logbook ni alikana logbook koguo ni kuri thiugo na thimu itekirio ni ona guo gwikinya handu ona ugathomaga nginya na undu urerwo atiriri ona kofia kiri okwenda no ndurendwo kofia urerwo explain why utaririe what Rorio what is 2 times 2 Rorio why is 2 times 2 4 ugatariria runo no ngikorwo na thimu ndongeia niguo thengio wa githiji hena mutino ngironekire ngathiti ya nation he undu iratwira hena mutino ngironekire haria handu etagwo ngata na kamaunie ni ngwenda kuria oria mathondekire haria salga hagikirwo duo carriage mundu wa Naikuru no akwire na mundu huthagira barabara ya Naikuru no akwire haria ngata family haria ngata farm it's a very very dangerous stretch ndahona handau ekwenda kuma haria hetagwo Soiro haria Eveready njira wone nyonagia na kuu ni mundu gitoka mawala net ungiambata kuma hau guo wone gabara stage kauria gekoru na uria ngari itwaragwo handau harabatara hekirwo duo carriage niguo barabara itige ngari itige gucamania na andu acio me hau metikire gutiga guikara bara nona nginya ndora maikaraga bara na hathondekwo wega anyway mutino ucio urakuire andu 11 muthenya wa ira hindi ria Nissan irambataga yumite iraimaga na Naikuru irokaga Naikuru yumite Eldoret iraguthana na lori na andu anana marakua on the spot nage marakwira thibitari pole sana kuri andu acio nie twina Jimmy Kagoni Jimmy Kagoni ni CEO wa kambuni etagwo Promito Limited tukoro tukiaria uhoro wa weigithia wa nyumba Jimmy Kagoni CEO Promito Limited ni agokaona twarikia Kũmuramura Magathĩti thaa 1:30 rucine cio ni mundu ngumenya ni njamba njegeyo na nitha aria thaigire gukorwo na njamba itagwo Jeje wa Murigi Jeje wa Murigi ni muteti na mundu mwithi na tuko tukirora uhoro wa utongoria wa andu ethi itha aria thaa 2 nginyagia thaa 3 Jeje wa Murigi nie ni gwitekeretie nie ndirekiremithia uria mukwenda munjire umuthi aya na tuna holiday Monday ni bio ni top riu na ndirariga gwatiriri tuguthia atia kwa mundu gwitwo kwa gesho wa boicoke Monday no nie ni goka Sunday gogo riu nyone nyu mungirara na Ivasha ithi no turare kwa mundu gwitwo gesho wa Mandasho na ni agoka Thursday bado tukiaria uhoro wa mirimo ya nda kugwa ni agatwira Sunday Saturday kuhana atia ndio akona ihenya rire ya gucoka nyono murai na negoria ira mikawa na Ivasha mundu akonanagia marriage certificate akigira kwa gukoma kani ati ureciria inua tondu ni kuaga nu wothe watwaria ni wega muno ni undu wa guthi na mbere gwikarania na thirikari ya guthomera mohoro maitu na njira nguhi ma ithaa riri na ritwa riakwa ni Njoroge wa Githĩnji maabitha a borithi ni marethana na andu atatu eri ao mari aruti wira a kambuni ya urangiri ya Wells Fargo aria marerikana maretharire na ciringi milioni 94.9 kurerikana maabitha aya metharite na mbeca ici iria ndi cia nduka cia Quickmart iria ira marabatie gucitwara bengi-ini ya Family ruhonge-ini rwa Kenyatta Avenue Wangari Maria wa Muigana ni mwandiki wa mohoro na rino horo cio makeria kuringana na ndumiriri iria yandikithitio ceceni-ini ya borithi ya Lang'ata kiroko kia Jumatatu niguo aruti wira eri a kambuni ya motungata ma urangiri ya Wells Fargo maumire wabici-ini ciao iria iri mwena wa South Sea na ngari ino muthemba wa Kanta KBA 5170 ithaa rimwe thutha ucio ngari ino icokire kuonekana kiara-ini giki kiria kiri mwena wa Dafam South Sea itari na andu na itari na mbeca
Kũringana na arĩa mauma gũkuhĩ, ngari ĩno yegemirio mathaa-inĩ ma thaa 1:30 cia rũcinĩ na ndereba athiĩ nĩ acoka arĩ ngari-inĩ nini marĩ na andũ angĩ erĩ. Ũmwe ahingũra kanteno mũrango wa thutha na manjĩrĩria gũbokora mathandũkũ marĩa marekwĩrwo megũkuĩte mbeca, makĩmabokagĩra ngari-inĩ yo nini na gũcoka gwĩthara. Kũringana na riboti ya borithi, kambuni ya Wells Fargo yugĩte aruti wĩra aya erĩ nĩo Anthony Ndioki ũrĩa nĩ abithaa wa ũrangĩri na Charles Mugetha ũrĩa nĩ ndereba maumire wabici-inĩ cia kambuni ĩno matarĩ na mũthigari wa kũmaumagaria ta ũrĩa arĩ mũtugo, na metharĩte na ciringi mirioni 94.9 cia nduka cia Quickmart iria cigũtwaragwo bengi-inĩ ya Family Kenyatta Avenue. Maabithaa a borithi nĩ mambĩtie ũthuthuria na oho gũthũrima mbica cia CCTV. Ngĩribotera Inoro TV, Getu Wangari Maria wa Mũigana. Nega mũno Maria wa Mũigana. Minister wa hinya ũrĩa tũhũthagĩra Davis Chirchir augĩte thogora wa maguta ma petro waya kwambatĩra nginyagia ciringi 300 wona bara ĩrĩa ĩrĩ kuo gatagatĩ ka Israel na Hamas yathiĩ na mbere. Ahenete ũhoro hĩndĩ ya gĩikaro-inĩ gĩa kamĩtĩ ya mĩario ya gwetha ũiguano kĩrĩa kĩarĩrĩirie thogora wa mũtũrĩre thirikari ĩkĩorotwo na njĩra nene nĩ ũndũ wa kuongerereka gwa thogora wa mũtũrĩre. Wangũi wa Mwangi na kĩrĩmorĩkĩtwo mohoro na rĩna ũhoro ũcio makĩria. Gĩikaro-inĩ kĩrĩa maminista mekinyĩtie kamĩtĩ-inĩ ya mĩario kwarĩrĩria ũhoro wa thogora wa mũtũrĩre, nĩkuo minista wa hinya ũrĩa tũhũthagĩra Davis Chirchir athathaũrĩte ciĩgiĩ thogora wa igũrũ wa maguta akiuga tiga nĩ makinya marĩa thirikari yoete mathogora maya mangĩrĩ igũrũ ona makĩria. Last month we did employ, the current month we did employ, for example, 1.77 billion to reduce the price of diesel from what would have been 16 shillings to 5 shillings. The price of petrol, what would have been 12 shillings, we reduced it to 6 shillings. And so on and so forth. So we are conscious, Mheshimiwa, honorable members, about the plight of the cost of living. Athiĩte na mbere kwĩra gĩikaro gĩkĩ atĩ kũrĩ na ũhotekeku atĩ thogora wa petro no wambate nginyagia ciringi 300, akĩgĩrĩtania ũndũ ũyũ na bara ĩrĩa ĩrĩ kuo gatagatĩ ka Israel na Palestine. When you print the liter in the market, it's likely to really continue accelerating the price to the liter at the pump. And it could go and it could go as high as $300. 300 shillings per litre. This is what has been reported. And it comes quite close to what Moses Kuria said, that it will be increasing, and he put it up to 260, which is not far from what you're saying. Gĩikaro-inĩ gĩkĩ thirikari nĩ mũrĩkĩtwo nĩ kwaga gwĩciria Kenya na moritũ marĩa maragerera, na handũ ha ũguo ĩgathiĩ na mbere gwĩkĩrĩra tabarĩra ingĩeterera ta waki wa manyũmba, na hamwe na ũguo ĩgacukĩrwo ũitangi wa mbeca. These levies are being accorded levies, but in terms of taxes, and they're not being used for the purposes for which they were originally intended. This is why I say some of those levies need to be reviewed and need to be removed, really, and they're not adding value except making the cost of production higher. Affordable housing tax is a tax, but it is being used as an intervention in a targeted sector, affordable housing. So that's why I'm calling it also at the very end an investment. Ũhoro wa mũrigo wa magoti marĩa thirikari ĩkuithĩtie ya Kenya no warĩrĩirio, minista wa kĩgĩna akiuga mũrigo wa mathirĩ ma kuma wathani mũhĩtũku nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa maikĩtie bũrũri hatĩka-inĩ ĩrĩa ũrĩ. The chair of public service told us that because of this sudden increase in taxes, including what you are calling an investment on housing levy, civil servants are undergoing serious depression. About 12,532 public officers have sought psychosocial support in the financial year 2022-2023. If we move to 9% of fiscal gap, we started accumulating so much debt, so that we have to clear that for us even to think, because it has to be financed. Minista wa kĩgĩna no aitĩrĩirie maĩ mĩario ya mũthũrimi wa mathabu ma thirikari Margaret Nyakango ũrĩa werire kamĩtĩ ĩno kiumia gĩthiru atĩ bajeti ĩrĩa ĩgaĩtwo ya mĩcara ya aruti wĩra anene a thirikari ĩrĩ igũrũ na makĩria ma ciringi mirioni 10, ũndũ ũrĩa ũroneka tarĩ njama ya ungumania. Ngĩribotera Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi. Nega mũno Wangũi wa Mwangi. Ministry ya gĩthomo nĩ yugĩte atĩ nĩ ĩhotorete gũtigĩrĩra atĩ igeranio cia KCSE iria irathiĩ na mbere guothe bũrũri-inĩ nĩ ciatwarithio na mbere hatarĩ mĩhĩnga na makĩria mũno ĩgiĩ
ciĩgiĩ kana mĩhĩnga ĩgiĩ ũici wa igeranio. Maabitha a gĩthomo morĩtie arũgamĩrĩri a igeranio ici kũruta wĩra ũrĩa mehokeirwo matekũhe kanya mũndũ ũngĩkorwo na rĩciria rĩa gũkungia wara mĩhang'o-inĩ ĩyo. Wambui wa Macharia nĩ mwandĩki wa mohoro na ndĩ ũhoro ũcio makĩria. Wabici-inĩ cia munini wa komishona wa Nairobi mwena wa Westlands nĩkuo mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya gĩthomo Belio Kipsang arokete mĩhang'o-inĩ ya gũtigĩrĩra atĩ igeranio nĩ ciatwarwo mathukuru-inĩ ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. Kũrũmĩrĩra mbura nene ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na kura, Belio augĩte ndege nĩ ciambĩrĩirie gũtwarwo icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri na iria igũmĩirwo nĩ mũihũro. We've informed our officers together with our colleagues at the interior that they do a quick assessment, and if that environment is not tenable for an examination, then they can be able to move our candidates to a better, nearer school. It could even be a primary school because our primary schools now are closed. Belio akiumagaria maratathi maya nginyagia thukuru-inĩ wa airĩtu wa State House, mũrunawe wa TSC Nancy Macharia auma mwena wa gĩcũa-inĩ, nake David Jeng'ere wa NEC agĩkinya mwena wa Kiambu, othe itanyarĩ gũtigĩrĩra igeranio nĩ ciambĩrĩria na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Andũ arĩa othe makoretwo me registered kana menjera kameku neki nĩ mĩkĩte sure andũ acio othe nĩ megwĩka igeranio o harĩa hothe mangĩkorwo, tondũ nĩ magĩthomete na makarĩha na nĩ right yao gwĩka igeranio icio, koguo no megũciĩka o harĩa hothe marĩ. Nĩ ũrĩta kũrĩa na gũkũ rũgongo rwa bũrũri kũrĩa kwĩna thĩna wa njũĩ nene mũno tũratũma helicopters, koguo matiagĩrĩirwo kũgeria gũkĩra njũĩ cihũrĩte, tondũ rĩu kũu nĩ kũrĩ cikĩgeranio na muoyo waku, koguo magĩrĩirwo makahũra thimũ thĩinĩ wa call center ya NEC makaiga mena thĩna nĩgetha mateithio. Kĩbarũa kĩrĩa kĩrĩ na arũgamĩrĩri igeranio ici nĩ gũtigĩrĩra nĩ ciagĩrwo mathaa-inĩ marĩa magĩrĩire, na thutha wa arutwo gũtiriha iratathi rĩbataire gũcokio ceceni-inĩ ĩrĩa ĩigĩtwo maratathi maya nĩguo maheo maratathi mangĩ ma igeranio. Mathi mekithie kĩgeranio moke macio ma kerĩ mathi mekithie thaa 8 nĩgetha tũtige ũhoro ũcio wa mathukuru mamwe ti mothe kũhingũra maratathi macio ma kĩgeranio gĩa kerĩ. Maabitha ya gĩthomo maugĩte thirikari nĩ ĩgathĩkĩte njĩra cia kũhĩtana na arĩa marĩ na itanya rĩa gũteithĩrĩria arutwo gũkungia wara, gũkinyĩria rĩu andũ kahĩri makĩrĩkana nĩ maikĩtio ngono. Mũndũ ũmwe tu nowe wĩna rũtha rwa gũkorwo ena thimũ, no ũcio nĩ center manager, ũcio nĩ principal. Andũ acio angĩ othe akorwo wĩ invigilator kana wĩ supervisor kana wĩ onokorwo nĩ kũruga ũrugaga, thimũ yaku ciagĩrĩirwo gũkorwo ciothe ciĩna office ya center manager cigwo kũu nginya rĩrĩa kĩgeranio kĩrĩthira. Koguo watho this week we are very sure we shall continue being very hard on these social media fellas who are giving us challenges, and we look forward to our colleagues at the DCI, our colleagues at the cybercrime, our colleagues at the CA, making sure that these sites are brought down. Maabitha ũgitĩri nĩ meranĩire gũtigĩrĩra ũgitĩri wa maratathi maya maigeranio ona wa arutwo nĩ mũgacĩrithie o nginyagia mũthenya wa mũthia wa igeranio ici. Nĩ twete o cukuru thigari igere nĩgetha make sure that kĩgerio kĩu nĩ kĩarangĩrwo wega, mũthigari ũmwe gũkorwo in charge wa kĩgeranio harĩa kĩrĩ, no ũcio ũngĩ egũkorwo in charge wa cukuru ĩyo kana center. Gũkũ kĩgeranio gĩa KCSE gĩgĩthiĩ na mbere guothe bũrũri-inĩ, ministry ya gĩthomo yugĩte nĩ igathĩkĩte mĩtaratara gũtigĩrĩra arutwo matanyihĩire 900 arĩa mareka kĩgeranio gĩkĩ matinatũngana na mĩhĩnga oro yothe. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ thukuru-inĩ wa airĩtu wa State House gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Na nĩ wega mũno Wambui wa Macharia nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku, na nĩngwenda twambe tũikĩrie o hanini tũgĩcokereria nĩ kũmenya ciĩgiĩ CS kana minister wa ũgitĩri Kithure Kindiki akĩanĩrĩra kuongererwo kwa maabitha a ũgitĩri kũrĩa mwena wa Meru nĩ ũndũ wa ciĩko cia ũici wa mahiũ ũrĩa kũratuĩka nĩ wongererekete mwena ũcio. Tũgĩcokereria na icio reke twambe tũikĩrie. Habari Gladys.
Niko salama. Naitwa Mokaya Junior na kupigia simu kutoka Viusasa. Na kupigia kukujulisha kwamba wewe ndio mshindi wetu wa 100,000 shillings courtesy of Jipange na Viusasa. Wow! Umekuwa ukijipanga na Viusasa. Thank you very much. Yeah. We are rewarding you with 100,000 shillings. Unahisi aje Gladys? Nimesema mtu asante kwa Mungu. Jipange ushinde na Viusasa. Shinda kila wiki, shinda kila mwezi, shinda mamilioni, mamilioni. Umekata tamaa kwa kukosa kazi? Umekata tamaa kwa sababu ya magonjwa? Madeni yamekuzidi kiasi cha kupoteza uhuru wako wa kifedha? Usikate tamaa. Msaidizi wako yuko karibu nawe. Liite jina la Mwenyezi Mungu na kumpa mizigo yako yote, naye atakuitikia. Usikate tamaa. Suluhisho ni kumlilia Mungu. Dial *811 *890# to get Kabithi Mizigo. Mugunda ndungigucokia na thutha, na mugunda ni investment hotel ĩngĩ no nĩ njega makeria tondu wagura mugunda mbeca iria wagura umuthi ticio gendia rucio. Hĩndĩ ĩrĩa watua no ya ikinya rĩa kuhota kwenda kugura mugunda, kindu kia mbere wagire gwika ucaragia wakiri tondu mugunda ti tamnyanyira thia ngagura haria thoko he mama mboga. Mugunda wagire ukorwo na kindu kiandikanĩirwo. Ni wega muno ni undu wa guthi na mbere guikarania na ithio. Minister wa ugitiri Kithure Kindiki nianirire kuongererwo kwa maabitha a ugitiri kaunti-ini ya Meru mbara-ini ya kuhurana na ciiko cia uici wa mahiu uria wirikanite gwakiriria matura-ini ngurani mwena ucio. Arutite kiraniro giki hindi ya mucemanio na honge cia ugitiri kuma icigo-ini itiganite kaunti-ini ya Meru. Mwandiki wa mohoro gitu Joki wa Kibesha ni aratariria. Jama cia uici wa mahiu ikoretwo ciakiriirie matura-ini ma Meru ya rugongo kwa ihinda ria mweri umwe muhituku, undu uria ucungiriirie minista wa ugitiri kugia na gikaro na maabitha a ugitiri mwena ucio kuhitana na gitangiko giki. Increasingly, we will not rely or we will not wait for bandits to attack for us to launch an operation. We are going to take preemptive operational measures to preempt attacks by criminals. Kindiki augite thirikari ni igite mitaratara ya kugacirithia ugitiri. Rere maabitha a borithi marathie na mbere gwethana na ekwirwo, akiuga megutigirira ni mahithukia mahiu maria maiyetwo. Much of the livestock that has been stolen has been recovered. We have a few that is still outstanding, including the latest attack which took place 3 days ago. The livestock that was stolen has not been recovered because of the weather and other complications. Kindiki ni atugeretie maabitha a borithi, akiuga kio kiao ni kigite na umithio na ministry yake igutigirira maabitha ni maramukira matharaita maria marabatara firigiceni-ini iyo. And I really want to salute them for the patriotic work they continue to do and promise the support of the government of Kenya to every officer for the work they are doing, to equip them more as we continually are doing now. Aruteire mukana ateti aria mangikuruhanio na njama ya kuhotomia ugitiri mwena ucio, akiuga ni megutacokerio makinya marumu ma watho. And any political leader who uses politics to complicate the war against banditry, legal action will be taken against them, irrespective of their political persuasion, whether or not they are leaning towards the government political party or the opposition. Thirikari ne hotorete kugacirithia ugitiri matura-ini maria magomagirwo ni tharikira cia mahinda kwa mahinda cia uici wa mahiu bururi-ini. Ngiribotera Inoro TV, Jetagwo Joki wa Kibesha.
Nega muno Njoki wa Kibesha ni ndwa riboti iyo yaku na riboti yaku niyo yatutirira mohoro maitu na njira nguhi maitha ria thinacara mohoro magikuma mukira na cihanda thaitha. Dr. Paul Kibisho geithika muno ndona uri uraiga ni gukunyitana biu kurathio na mbere na kunyitana Martin Karu waka gwathio na geithika no ranjira ngwarahurire miri wa mahiu wa Kamande wa Weru Sara na mari othe mari kundu gitagwo Kagwathi. Haya mundu gwitwo Masha wa Ngoigwa geithika muno mwalimu Weston geithika muno. Haya mundu ngeranjira etagwo atia Arajira, thanks Chelsea, only Arsenal that can lift EPL unbeaten. Weri Marite na ni wega Marite na ngeithika muno ri. Arsenal ni unbeaten. Ona harita ki uhoro wa mubira ri. Arsenal ni unbeaten. Mundu gwitwo Marite geithika muno. Haya success kuri ciana cia ngwataniro secondary ni mwalimu mwalimu Kimani wikuria Mayuyu geithika muno. Wajira njejere ciana cia success kuri ciana cia ngwataniro secondary Mau Gatimu secondary na Muongoia secondary Gathanga icio ngo ciana thikuru cikure mwena wa Elbago ni agodia itia muno chao sabasaba geithika muno ndakuona na mundu gwitwo Garuya Senior baba Garuya Junior tukathi nambe na kuhera mamu wa Garuya ni akomete thibitari kuria KU Rifaro mamu wa Garuya urohona na ni jeni ukuhona. Igithi hara Facebook ni kuhutia andu eri atatu nigetha negere Kamau Mwaro Steven Githenya wa Kamune Kawara the Woodpecker mundu gwitwo Ben Jiraine mundu gwitwo Charity Jerry we Maua ni ndakuona Brown Pinches geithika muno ranjira we kundu gwitagwo Thingitho ward kuria na Nyuki geithika muno Tijekis wa Mwangi wako Bena Mwangai wa Kiruko na mundu gwitwo Mkarabati Gwiji we kuria mwena wa Kayore geithika inyuothe analikana ta guthoma ndumiri cio ni ndu wa matha nigetha nake Kamau ahutia maigano acoke tuthingathiti he kundu ndegwa weta Mayuyu gutietagwo Mayuyu gwetagwo Mayuyu na Gathanga kuu ni Kiamba. I stand guided. Kuu ni ha Kiamba kwa Kawanjiko Mayuyu Mayuyu Gathanga ni Kiamba ona murimo wa Ruda kuu kuri andu aitu aingi muno mageithike muno Mayuyu gwa tata witu Esther Wanjira wa Kimani. Very good, thank you Kamau for the correction, thank you very much. Asante, karibu sana. No tata ni akihurukire ahuruke thayu. Wanjira njike atia uhutia andu maigana ona ndariganirwo thikũ ici Kenyambi 1960 arauga good morning Kenyambi 1960 auga good morning na ni mararuithia no iguete ne jiguete kwina marua maige muno kundu gutiganite ri mararuira kanitha-ini mararuira kwa unduire na mararuira kwa micii othe ni ihinda ria irua ria ihe ni tumendithiria riri irua riega aria mararua na ndimatare ndimere atiriri kurua ri tokiga kiu ona haha na gutia riri aciari na itura na nimekwaririo ni athuri tondu taru ni ndirikanaga ndarua ndeciragia mundu arua ari ndungithambia indo na ndungikera nyeni na ndungiruta maira ma nyumba no ngiurio ni baba atiriri tondu ndirikana ndikariganirwo kuria ni uririaga akijira tondu ta wira Nairobi ri ni thambagira indo nu na mwena mamu anyu kou reke njuge atiriri nona mataro maria mundu atarwo ri one ni mari na bata he uga akejuga he maira matarutagwo ni nyamuga ya mwanake Joshua Mwangi wa Githĩnji ndari na uru ni atugeithia mari okuria kundu gugwitwo Gaturi Murang'a na ni agukenda gukigeithia jeshi othe na aratwira tuhuthire mbura eno kuhanda miti na muno miti ya unduire na ya matunda ungikora handu ngihanda muti wa unduire kana itunda ri rihande niguo turatarwo ni Joshua Mwangi wa Githĩnji thina ni ati miti oni gukigurwo eguragwo yumaga mbeca no kai kuri andu ega maheanaga miti iyo ungikora handu iraheano kwa atati ni maraheana miti kwa ja mikorofia na ndirakena muno andu makiheana miti ya kuhanda na ni ya matunda ni wega kumihuthira ungithi kuria nyama Kimani ugakora mutumia mwega muno wetagwo Nyokabi wa Easter ni ngumuona wega ni atugeithia rucini arauga good to see you guys aya Kimani's are your cousin. Myself, I come from Gathanga. Gwa Kimani wa Ithafero. Kwa Lilian wa Irimo, kwa Joki. Acio ni my cousins ni aitu me kuria Gathanga. Nenda mageithia rucine ni andu abata, ni andu agoro muno. Ya mwisho yu mathufukia kwe mundu etagwo Muinjilisti Original ni atugeithia rucine Njoroge na Kamau. Yes. MC Karimari wa Karimari
ni aranege na arenda gutwirораgira enda gutwirorera na thimu etoro na tondu kata guko kata ni kata wa njohi kata wa njohi ungethie YouTube wandike tu Inoro TV live yes Nyogo tuona utatupata hapo iyo gutukora hau turacokereria na magatheti gatheti ya The Standard na gatheti ya Daily Nation gatheti ya The Standard yandika headline Kemakia you are on your own ni hanyu mwande ni hanyu muri ikare ni muri atiganiria mutire na thirikari mutire na wako murumbuya you are on your own ni hanyu mwande kawatumiro bia asha asha ndumirai atige kuigua uiru aigue uiru gya fio ndumirai ru gya fio Unaona ni how much iko hapo juu? 1100 furaha kuu view sasa ni ukweli uliparticipate aje *487 then they gave the pay bill number 724177 then nikalipa na ndio hiyo matokeo ushinde na mbio sasa shinda kila wiki shinda kila mwezi shinda mamilioni Heritage Mabati tukwendagiria mabati ma kugita nyumba yaku magikiro kia iguru na mathogora mubashirire oya kanya gaka twina special offers hari gauge 30 box profile na shiringi 450 Roman tile profile na shiringi 621 stone coated tiles na Roman stone coated tiles na shiringi 600 twina stock ungigura no kuwe muthenyoro ucio na delivery etari marihi guothe bururi-ini kwa ihinda ria mathaa 72 uhoro ungi mwega ni ati wareha 50% hau twambagiriria mibango ya delivery na oho twina marihi ma kahora tuhurire thimu 0746667456 kana tucerere wabici-ini umuthi ukenere discount utangitigithia yokwenda konio ni Jesu akoria nindeka mirongo mingi no tuire haha no wigwatire rwimbo ru tasikiza tuni ya thimu yaku ukuhinya *812 *790# dirikana Inoro ni kumucio wa aini othe clotting factors nita cells kana imwe nita hormones iria citeithagia thakame itu gwika atia kumata na hemophilia maita maingi ni mirimu iria twitaga genetic diseases genetic iramaanisha ni murimu angikorwo kwanyu gutire ndungigia tuthie ngatheti-ini ya Daily Nation mwiroreri geithe kai muno inyuothe haria hothe muri haria hothe uri mwiroreri no leothe ureka guku tutithukanagia inyuothe muri aitu na tunawakaribisha Kũmuramura Magathĩti na nyinyi Daily Nation ni tokwa jina no wagweta yes turerwo ona bururi tuhakaine wa Tanzania ni maragwithia maguta no guku Kenya ni kuongerera turongerera maguta ma ngari ma betoro litemwe egukinya ciringi 300 mwibange mwiharirie maguta matiragwa nikyo gukuritie twerwo ni Davis Chirichiri minister wa hinyora tuhuthagira ri aratwira ati maguta ni mekugia goro ni ndo wa bara ya Hamas na Israeli ndakiuria riri yes joroge ari ithu affectagwo ni bara no o ati bururi uturiganitie wa Tanzania guo mati affectagwo dikana Tanzania ni ithima makona cio cia maguta matire tukoro ithwe na ithwe tukiguraga nja I can confidently say on Tanzania maguta ma Tanzania maguraga kuria tuguraga yes more likely Uganda maguraga kuria tuguraga onako tukuria magura onako tukuria tuguraga ona ni kugura maguraga kwa Uganda umenye matire port yao ya kurehe maguta muthuri ugwitwo gitahi wa mwangiare kipia ndumira message ajira atiriri hindi ria kwarwagwo ni Iraq na Kuwait na Saudi Arabia no rikane bare wetagwo vita vya Guba
bara yarũirwo nene mũno ri gafu ri hĩndĩ ĩrĩa Saddam Hussein atuthũrire ithima cia maguta cia Kuwait maguta mationgereirwo bei-inĩ Moi na Moi ndaugire atĩ nĩ mekũgĩa goro tondũ kwĩ haro ĩrarũo maguta niĩ nĩ ndĩrenda kũmenya kĩrĩa gĩtũmaga marongerwo nĩ mathĩna maitũ ti horo wa mbura na kuna kana na kuatia anga kũrathire page 4 tũrerwo atĩrĩrĩ barrel ndiĩ tũkũmĩta atĩa na Gĩkũyũ barrel ndĩka tũkuga itangi rĩa maguta itangi rĩa maguta rĩgũkinya ciringi 23,000 na 738 ate itangi rĩa barrel gitangi kinene riu ona gĩagĩkinya gũkũ ri gĩagĩthambio ri gĩakiuma nĩgetha tũmekĩre ngari ri niho tũkwenderio lita ĩmwe ciringi 300 mwĩharĩriei mũndũ ũgwĩtwo Epra nĩwe wongagĩrĩra maguta arauga gwĩkinya kerĩ kiumia gĩkĩ kĩngĩ nĩ egũtũkinyĩria maguta ciringi 300 bara ya Israeli na Hamas it's okay thina mbere bara ya Israeli na Hamas kuratuĩka nĩyo yatũma maguta magĩe goro tondũ mekuongererwo barrel na $150 ciringi 150 $150 times 150 cia Kenya nĩcio ciatũma maguta magĩe goro Njoroge icio nĩ ngiri 23 he kaũndũ karĩtio nĩ thirikari ya Kenya na thirikari ya Saudi Arabia tiguo ngwenda gũkũria mathondekete atĩ ũhoro wa mĩeri 6 tũkorwo twĩ cushioned ũndũ ũmwe na mũndũ ũretwo United Arab Emirates ũririkane mũmũrĩhaga na $, ndarĩhagwo na Kenya shilling na $, ndĩrĩ yathiĩ thĩ $, no kwambata ĩkoragwo ĩkĩambata in fact ndĩraigua $, tegũkinya ciringi 200 ũguo $, ũrĩa ĩrambata rĩ nĩguo na maguta mekũgĩa goro tondũ mũ Saudi Arabia mũtingĩmũrĩha na maciringi manyu oyaga $. Tondu tumwendagĩria nyama citũ cia beef rĩ ona cio tũkũcoka kũmwenderia na $. Na to nginya mũgũrĩre nyama no agũre Sudan ona Sudan kwĩ mbũri no agũre Ethiopia kwĩ mbũri nyingĩ na njega to nginya agũre cianyu no agũre ona Somalia by the way acio wĩra nĩ kũrĩithia mbũri koguo to nginya agũre cianyu no inyuĩ no nginya mũgũre maguta make kahũa gaitũ na macani no agĩre kahũa Sri Lanka na macani Sri Lanka yani mũtikonaga atĩ ta mũrĩ indispensable ate no nginya mũgũrĩrwo maguta twĩke atĩa twĩkũrĩrie twenjere mama maitũ ma ngamia 1 mathatire riu tũ nĩ kũkwega Kamau tũtirĩ na kwega nĩ tũhoe Ngai mũno tondũ rĩu maregwatia nginya bara ya Russia na Ukraine rĩu bara ya Russia na Ukraine irokĩra ha tondũ nĩyo njĩra ya maguta magũka Kenya ate tondũ rĩrĩa andũ acio mekũrũa rĩ ũmenya ona no maratũma $, igũrũ nĩkĩo nginya no nĩ maũndũ maya no twĩrĩtwo nĩ Uhuru twakĩrĩtwo ũhoro ũyũ wa Russia na Ukraine waya makiuga nĩ maheni hĩndĩ tiguo magĩka kambeini makiuga atĩ nĩ maheni marongera maguta rũcinĩ ona heka video ndatumĩirwo nĩ mũndũ kĩũria nĩ rĩrĩ yes Njoroge kuma hĩndĩ bara ĩyo yokire rĩ gũtakĩrĩ gwa stabilize tondũ bara ndĩkĩrĩtwo mwaka ũmwe rĩ ndũyona nĩ andũ magithia magacaria njĩra ingĩ cia gũgĩsurvive maguta to no maragĩũka basi marakĩgera kũ rĩu rĩ no itũmi na ciĩgwatio cia rĩrĩ cia covid nĩ tũ-understandaga covid yarĩ kaũndũ ga phenomenon na nĩ gacokire gagĩthira no harĩ bara ĩno ya Ukraine na Russia rĩ arafu ĩrokĩra ha Shiri ni agutwira ta ni tucoke page 1 haya magicoka 300 ri tucoke tũtirikĩtie na rugano rũrũ mathi 300 ri Tanzania ni kũgũithia maragũithia arafu ke ni ona ndaugaga atĩrĩrĩ maguta mambe mathiĩ ta 2,000 parita macoke rĩu manji kũgũithia nĩgetha twĩkinya ithurano ri makome 500 ni tukona ni magũithĩtie manjie harĩ igũrũ ta 2,000 rita matwĩrage nĩ mekũgwa na no kwambatĩra marambatĩra tũtige gũtinda tũkĩhahũka na Moses Kuria Mweshimiwa no igete maguta nĩ megũthiĩ igũrũ mambatio rĩmwe arafu manjie rĩu ũkĩgũithio tũthi page 1 no nginya twĩcirie ũhoro wa rĩrĩ no nginya minister wa kĩgĩna ũgwĩtwo professor no nginya atwĩre nĩkĩ kĩratũma ciringi itũ ĩrathiĩ ĩgĩdepreciataga against the dollar na ĩkorwo ĩrathiĩ ona maguta maikorwo mena raithi na dollar no ĩragwa ciringi no iragwa kiringithanio na $. Gũtirĩ maguta makagĩa raithi rĩrĩa tuone mbica mũirĩtu ũyũ ũreka kĩgeranio na arutwo arĩa angĩ nĩgetha ũyũ wĩ page 1 ya Daily Nation nĩgetha ndeto icio tũrĩcinyitithania na ingĩ ciĩ page 4 ũyũ nĩ mũrutwo wa form 4 areka kĩgeranio gĩa KEM cukuru wĩtagwo St Clair Girls Secondary School wĩ kũrĩa warubaga mbica njega mũno ĩrahũrirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Njoroge Junior Photos ũyũ nĩguo wahanaga wĩ form 4 na nĩ tene wahanaga rĩu wĩthĩ ũcio hakiri ciaku ireciria ona ndĩreciria atĩ kĩgerio gĩkĩ nĩ gĩkadetermine maũndũ maingĩ mũno ma mũtũrĩre waku na ciana iria ciĩ thukuru nĩ ikwenda ikamenyaga atĩ gĩthomo gĩ bata nĩguo
Muiretu uyu na iretu aya angi othe mareka kigeranio tumendithirie uhotani kuri St Clair Girls Secondary School Elbagon. Riu gwenda tunyitithanie mbica iyo na page 6. Page 6 na page 7 ni kigeranio muthenya waira kundu gutiganite. Page 6 hari ona mbica ya kuma warufaga ndakora mwana kyo naruta wira muno Njoroge Junior Photos aurire mbica ya mundu eto Solomon Megere. Uyu ni murugamiriri wa kigeranio Michinda Secondary School in Elbagon. Page 6. Ona center manager etagwo Solomon Megere wa kule Michinda Secondary School Elbagon nikundo gumenya muno. Page 7 no igeranio cio kigeranio ni kirambiriirie ru official ya KCSE na togwo iga ni turendera arutwo othe mareka kigeranio ya KCSE mahinda mega magika kigeranio na tukamera uroririkana kirio thomete tiga wiciri horo wa results wiciri horo wa the process na eka kigeranio he kundu kwina mathina matiganite nundu wa mbura kundu ta kuria Nthiwa inakwanga Homa Bay ni kuraraha muno gwicira Nyanza anga ni flat ni kwa iria-ini ni kwarahaga muno tondu guku gikuyu ni ndungigua mwaraho ucio na kaingi ukaga uthio ni miharuruka uthio ni matuika kuria ni miaraho ndicerete Nyanza wega Nyanza athiete Githumo na ndingikwira na kuthini kuhana ati riu ni marathumburwo ni njui ciao ni irahura ciaiyura riu gutwara kigeranio gwakorwo thina kundu kungi na kuongo cia no kwarahu ri ni Tana River ai naku kwarahaga tondu ni gwethi no uri raikuruka waituka makueni ri waikuruka ru wakinya Taita Taveta na miene yenge ya Voi na kiria ri gwethi Voi ni guikuruka bio ni ndio naona njoi ni guikuruka cikuruka na ku riku ni marathumburwo ni mbura eno tondu ni njoi ni iroina haya okay ntugiacoka page 2 nundu wa mutino uyu urekekire ira ni nguiguta wina riendekithia ria barabara iyo kuratika ira rucine thaa 10 cia rucine he mutumia he mwiretu aretwo Esther Nekesa no miaka 21 niki Nekeseka Nekesari arakoretwo agia wira guku Nairobi excited at the prospect of starting life afresh in Nairobi. Yes arakenete muno nietwo Nairobi ringi ni andu ao kana ni mundu oka netirwo kawira riu Sunday hwaini thaa 3 cio agithia haria gitari akioya Nissan ya guka Nairobi mena kana gake ka mieri 6 gegwitwo Emmanuel Kwemoi na kairitu gake ka miaka 6 gegwitwo Ruth Chelangat na Nekesa na miaka igana 21 na marokaga macamanie na ndarigwa tiri handu hahathi atia we handu hatina ni hanyita na kidogo ni hanyita nai na handu gwakamata na kidogo Nekesari kuringana na rugano rena miaka 21 nena kaheka miaka 6 itikuo mieri 6 kairitu ka miaka kaheka miaka 6 kaheka mieri 6 na kairitu ka miaka 6 nena miaka 21 koguo kana agire na miaka igana tutigutara mathabu 15 haya nito assume neguo let us assume it is the truth arokaga they were to join her husband who worked in Nairobi aroka kwa muthuri we uri urutaga wira Nairobi. She carried along her education documents and those of her daughter with the hope of securing a job and transferring her grade 2 daughter to a school in the city. Ni arokete na maratathi make ma cukuru nigetha akione wira Nairobi na maratathi ma gwithamia mwana thukuru ira rathomagira nigetha agioke grade 2 cukuru imwe guku Nairobi. No kwa mutino ri gari ya na kinya marakwito ni gari iretwo Farasi Sacco. 11 people died in the 3 a.m. crash, among them Miss Nekesa's son Emmanuel. Oigai mwana wa Nekesa ogwitwo Emmanuel arakwirire mutino-ini ucio Nekesa Nekesa is now recuperating at the Nakuru Teaching and Referral Hospital, suffering broken limbs and count herself lucky but still struggling to come with the terms with her loss. Nekesa thibitari wa Naikuru Luka hega ka mieri 6 ri mieri okahini ka mieri 6 karamutigire pole sana rero horo wako riu ri nigetha riri kama utuone ni rugano ru rekagwo ni ratuma twanjie gwiciria horo wa mutino uria urehagira andu mathina na matari hoe Nekesari arakwire ni tondu wa barabara ino ya handu hetagwo Ngata Farm handu hetagwo Ngata Farm andu othe aria matwarithagia ngari barabara ya Naikuru guthie na mwena ucio Eldoret ni moyo ni horu hindi akoraturite kugite mutino haria Salgari
thirikari irathondekire barabara ĩyo ũndũ atĩ ngari ticamanagia kĩongo gwa kĩongo na mwecoka makĩgiria kĩrĩte gwa free wheeling free wheeling nĩ ũhoro wa gwĩkĩrwo ngari free rĩu Kamau handũ harĩa hegĩtwo Ngata na mũndũ othe wa Ngata niĩ nĩngwenda mũnyite mbaru twĩre nginya Susan Kĩhĩka gavana wa mwena ũcio na atongoria othe a mwena wa Naikuru matigĩrĩre atĩ hau nĩ hekĩrwo nduo barabara ĩyo nĩ yekĩrwo nduo gũtirĩ andũ ngari iracamania tondũ niĩ ndanahagera na ngĩona he horu na mũndũ ageraga hau na guoya tondu kirori giukaga nĩ marori makao macoka ru highway haya ngari ciukaga na nindi niki a Kenya tutire wetereri ungena ngari imwe yarugama hau mbere nyothe mukahinganirira arafu he andũ angĩ makoragwo bara-inĩ handũ nĩ hakona andũ aingĩ mũno bara na waharore haha na rĩngĩ hatirĩ rĩrĩ shoulder nona shoulder kuria bara ĩngĩũrĩra ngari ĩngĩthũka ndũrĩ na handũ ũngĩtonyia ngari ya ĩrorwo handũ ho nĩ hathondekwo haya consider it done the page 10 NGOs nĩ mũigua andũ metagwo NGOs nĩ ndamona nĩ honge itarĩ cia gĩthirikari na cie mbia mũno nĩ kũrĩ mbia kũu na NGO reke njarie ũma njuge NGOs nyingĩ tũtheri-inĩ kũrĩa tũrĩagwo NGO kĩrĩa njũĩ kĩago rĩ ko nĩ gwĩkagwo mathabu onago nĩ kũrĩ ũrarĩa no nginya approve ũrarĩa atia nĩ maheagwo mbia mũno nĩ America na United Kingdom na andũ a wendi mwega no tarĩu andũ a wendi mwega no tarĩu matirĩga kũheo mbeca tondũ mbeca cia mu America na cia UK cirathiĩ gũteithia Ukraine akĩrũa na Russia NGOs nĩ iteithagia na njĩra itiganĩte he mĩcemanio mekaga na andũ a thirikari gũthomithia andũ maũndũ gũthomithia maũndũ ma workshops mekaga policy meetings hĩndĩ budget ĩgũthondekwo hĩndĩ ĩrĩa kwĩna ũndũ ũrenda kwarĩrĩrio NGOs nĩ ciũkaga na igateithia nĩ icaragia ateti aya kana andũ maabitha thirikari nĩgetha rĩ tondũ nĩo marĩcoka gũthiĩ gũikara metha-inĩ gũtua matua rĩ makamera hana no mwĩkĩona magathomithio na makerwo ũrĩa mwananchi arenda no rĩu nĩ agie mũno nĩ thirikari state officials maradimandi mbia nyingĩ mũno cia PDM tondu thirikari nĩ yarehire austerity measures ire thirikari ĩkiuga PDM yayo nĩ yanyihia rĩ rĩu NGOs ire meragwo atĩrĩ nĩ andũ a thirikari nĩgetha tũgũkĩra mũcemanio ũcio na twĩtũkie marĩa mũrenda kwaria rĩ tũrĩhe tũhe PDM njega na mũtũhe PDM ĩkĩrĩte ya thirikari tondu rĩrĩ Kamau NGO fulani na ndikomigweta rĩtwa tondu nĩ nyingĩ andũ nĩ moe ma NGO mae murenda gũtwara maabitha a thirikari murenda minister na MP na state officers mo matware Naikuru kana Naivasha kana mo matware Mombasa nĩgetha mũkamathomithie na mũmere policy iria murenda thirikari henaga ngiri 14 kwĩ mũndũ wa gĩkĩro kĩa gavana gũthiĩ na igũrũ aya marenda kĩ marenda ngiri 18 mbeca nyingĩ biũ maretia ngiri 18 kana ciringi ngiri 2 mũndũ aheagwo mbeca ici kũringana na kĩrĩa gĩake na gĩkĩro gĩake ũguo wa gweta rĩu rĩ tondu wa thirikari gũkorwo ĩkĩhũrana na ũici wa mbeca na ũitangi wa mbeca ciayo rĩ rĩu civil society ndĩrĩ na mũnyaka nĩyo ĩrerwo nĩ andũ ya thirikari nĩgetha tũke training yaku nĩgetha tũke mũcemanio waku lo tunaire mbeca teiria tũheagwo nĩ thirikari mũndũ wa thirikari akamenya atĩrĩrĩ mũndũ wa thirikari arathire aramenya atĩrĩrĩ mũndũ wa thirikari kũringana na thirikari wagĩrĩire kũheo ngiri 2 no aya a NGO rĩ maheagwo ngiri 18 nĩcio tũkwenda rĩu nĩ hĩndĩ wanyita ũhoro rĩu wanyita ũhoro wa thirikari tondũ nĩ kwanyitanire biũ rĩ watuĩka ngo wathika PDM wathiĩ kaũndũ kau rĩ thirikari ĩgakũrĩhĩra tigiti na ĩgakũhe nyũmba na ĩgakũhe ha gũkoma no ĩgacoka ĩgakũhe ngiri 2 cia mũhuko ndikwenda kwaria ũru no nĩ ndigagwo wĩra wa NGOs imwe nĩ ũrĩkũ tarĩu kũndũ ta Kĩbĩra rĩ kwĩ NGOs 100 na gũticenjagia Kamau no ngwĩrĩte kũhenania na ngĩcirĩria na woni wakwa na ndĩ mũndũ kĩũmbe maũndũ mbeca iria ciaraitĩrĩrwo Kĩbĩra korwo nĩ gũthondeka ciakaga nyũmba Kĩbĩra rĩ Kĩbĩra ngĩhana Dubai bas ũguo NGOs ici gĩkoragwo gĩgĩthũkũmo kwĩ mũndũ tagĩkena Kĩbĩra ngĩagĩra yeni arute kurako ona na rũmĩrĩri Quickmart page 11 nĩ areirwo milioni 94 nĩ aruti ake erĩ a wĩra arĩa nĩo Daniel Mongai na Anthony Ndweki ati aruti wĩra Quickmart nĩ aruti wĩra a company tagwo Wells Fargo bia ireirwo nĩ Wells Fargo nĩ kũrekire atĩrĩrĩ Quickmart ya thũkũma mbeca cio ciothe over the weekend rĩ ĩcitwaraga handũ tondu Saturday na Sunday fegi kosi hinge rĩ igathi gaikara kwa mũthigari ũgwĩtwo kĩa mũrangĩri ũgwĩtwo Wells Fargo nigetha nake Monday rũcinĩ the first thing egwĩka rĩ
Nĩ gũstwara kĩ? Tondũ Wells Fargo no. Nĩ kambuni ya ũgitĩri. Otorĩa gwĩ kambuni ingĩ cia ũgitĩri. Koguo Quickmart ikehokera mbeca ciayo Wells Fargo. Yes. Tondũ nĩ weekend. Makamera jikarĩra ina mbeca ici milioni 94 mũkandwarĩra bengi Jumatatu. Haya, muthenya wa gũtwara bengi rĩ. Muthenya wa gũtwara bengi Monday rũcinĩ rĩ. Ngari icio hega kanta karĩa gatwaraga mbeca icio bengi. Irarehagwo haha Family Bank. Kenyatta Avenue. Rũcinĩ rũu muthenya wa ira rĩ kũringana na nginya ndereti ĩrĩa ĩrekereirio kana ndũmĩrĩri ĩrekereirio nĩ DCI rĩ. No ũrĩa kũrathire. Rũcinĩ ira rĩ, ira rũcinĩ. Karori gaka rĩ, karaima na andũ erĩ. Na nĩo Daniel Mugai, crew commander, na Anthony Ndwikithe driver. Na matineterera gũtwarwo nĩ escort tondũ ngari ĩyo nĩ yagire kumwo nĩ ga Probox. Nona ga Probox kaimaga ngari ĩyo thutha nĩ kona mabitha ya borithi. Haya andũ mabitha borithi maroria atĩrĩrĩ nĩkĩ isikinyire thaa ithatũ na kĩmũrĩ gĩtirĩ kĩranjia rĩu nĩ gũkĩrĩ mĩtaratara thaa inya nĩ ikinyire ndirona njenga na ndirona waihũra na matiroya thimũ rĩu kũranjia gũtuĩrio kagũthia kũratika atĩrĩrĩ gakanta nĩ kaumire geti-inĩ George wako araiga ngari nĩ ikiri atia nĩ yumire ĩthire tene kũrambĩkwo mĩtaratara ĩrakorio etetwo na haha ũguo barabara ya gũthi bypass mbeca hatirĩ na nakĩari eri kana thuria eri gũtirĩ roneka rĩu rĩ Mugai na Ndwiki nĩ marorire na milioni 94 rĩu gũtirĩ mũndũ ũngĩamba kũmenya atĩrĩrĩ na nĩguo borithi megũcoka mweke tondũ kũramenyekire atĩrĩrĩ thaa inya na rĩu gũtingĩmenyeka andũ aya maraimĩte thaa cigana geti-inĩ tũkwĩrwo nĩ waigua manyitwo agĩkorwo nĩ makanyitwo manyitwo rĩ agĩkorwo matiũrĩte mũno rĩ magathitangĩrwo tũmahĩtia tũnini mũno akĩrĩ heist iretwo theft by servant ona moho makohoka ũndũ kanini iretwo theft by servant mũruti waku wa wĩra wa kũiya rĩu harĩa hanyitanaga Kamau rĩ nĩ ũkũiya mbia ici na ũiye no ũhihinyagwo kaneana icio ingĩ gũtirĩ kĩndũ ikagia teni na ũkamba ũgathũkia rĩtwa ũgacoka rĩu wendo gakorwo na thayũ kwanja magĩkorwo matirarĩ na exit plan mũbango wa nĩ twaiya tũgũthiĩ kũ ĩyo nĩ eremaga tondũ no mekũmenyeka ĩndio na mũkĩonania nginya mbica ciao no marire mũno mathi kũndũ ta Malawi kũndũ kũgera kũ Tanzania tondũ rĩu reciria mĩhako ndĩna hingo kũigĩrĩra nĩ maratwĩrorera nĩ ndĩrona amwe nĩ maiguaga rũthiomi rũrũ nĩ ũkũigĩrĩra Njoroge wĩna milioni 94 nĩ ũkũthonga rĩu thĩna nĩ rĩrĩ kahinda kau no menya mũici akoragwo na mũici kĩrĩa kĩmũteithagia mũno nĩ time kahinda kau kũgĩkamenyeka nĩ wanjia gũcario nĩ he hĩndĩ aroraga kana agĩka maũndũ make arĩa matarĩ maramenya nĩ aiya rĩu koguo na ngĩragerire agere nginya mĩhĩko-inĩ ya borithi tondũ borithi matirĩ na kĩ na kĩra no rĩu thĩna nĩ atĩ nĩ milioni 94 nĩ kilo cigana nĩ kilo 94 ti kĩndũ nĩ tũthimiti twĩrĩ koguo ti kĩndũ ũngĩthiĩ ũkuĩte na moko ndũngĩhota kuona kwenyera ũkuĩte milioni 90 nĩ nditũ tondũ kilo ĩmwe milioni ĩmwe nĩ kilo ĩmwe koguo no mũhaka makorwo atĩrĩrĩ na tũtiragĩteithĩrĩria borithi nĩ mararĩ na ngari ĩrĩa etereire mbeca icio mathonge nayo kana nduthi rĩu thimũ ĩyo ĩngĩhĩtie nyitwo koguo no mũhaka korwo harĩ na communication no nĩ mekwendwo rĩrĩ ndũyũ nĩ mũrĩa gake nginya rĩrĩa kanyitwo kĩrĩa kĩramakirie ngũtinie hanini ati gũkũruta igũrũ nĩ atĩ ona kwandĩkwo mitandao-inĩ nĩ kwaiywo rĩ Akenya 90% nĩgũkena of course nĩgũkena Kamau umĩra ũranacio milioni 94 na riũa rĩu na ng'aragu ĩrĩa ĩkuo ona ndĩronire mabebe marauga atĩrĩrĩ nĩ moke nĩ ngũmahitha milioni 94 Njoroge ũthonge nĩ erĩ 147 na nĩtũkiuga harai na andũ angĩ rua gĩtagatĩ-inĩ nĩtuge mũndũ arĩe thate nĩ milioni 47 marekĩra mondo ũngĩthiĩ nacio kũndũ ta Malawi wagĩikara wega takĩro nginya ikare ũtũmage mbembe Kenya no rĩu nĩ marecirĩtie ũhoro wa family ciao aciari yao rĩngĩ ha mũndũ na mũtumia na ciana nĩ waiya tondũ gwethwo nĩ megwethwo Kamau reke ngwĩre gũtirĩ kĩndũ kĩega ta family to tarĩu ta njĩra atĩrĩrĩ tarĩu ta ningĩ ũyũ nĩtoka wa naihenya wa ruo atuakorwo nĩ niĩ ndaiya rĩ ingĩhũrĩra maindo ta ndĩmwĩre atĩ ũngĩra cikũ atĩa ũngĩmwĩra wĩkũ ta imagine cikũ akĩnjũria daddy tiga na andũ aya angĩ thĩno ĩngĩ ona ndĩngĩ hold accountable ta maindo ta akĩnjũria atĩrĩrĩ daddy kwani we ni mwizi enda ukamwanya maza Ukimũcokeria atĩa yakire tumia kanua kau
no rio ko toro ni uru anyway ni horo wina kiehana tiria mbere mbeca kuiyo mbeca cia gikiro kiu kia kuiyo no igwe ni andu arutia wira aria mehokeirwo marekire atia maraiyire page 19 borithi njwe aborithi Kenya no matire itheru acio no mekunyitwo no no waigwa makathitangirwo twehia tunini theft by servant page 19 I can see one of my friends ni mheshimiwa senator wa Kirinyaga Kamau wa Murango yes niwe chairman wa kamiti ya kurima kuria bunge ya urimi actually no chairman wa kamiti ya senate ya urimi arauga atiriri chairman wa urimi mheshimiwa Kamau wa Murango senator wa Kirinyaga urimi wongererwo bia mbeca iria lokitagwo gwe county ri na mbeca iria huthagirwo na mahuthiro-ini ma mbeca cia county ri ciongererwo gukorwo kigina kiria giathukirwo county kia gigi urimi ni kiongererwo tariu county ri sigayagirwo urimi 6% tugaga ukulima ni uti wa mgongo wa taifa la Kenya ati munyinyi kana utonga wothe wa bururi ukoragwo kiria gikuite utonga wa bururi muno Kenya ni uhoro wa urimi agikorwo urimi niguo ratuteithia niguo turiyaga ri tutikiuhe mbeca nyingi kuratika kuinge county-ini nyingi ri urimi uhetwo 6% ati mbeca nini muno ciongererwo nigetha murimi ahote kurima wega none kindu ekire kindu muhuko wagithiji murimi ni arenda gwika kindu gitagwo value addition murimi ni arenda thoko nigetha murimi uyu kiri ararima kione kimugune ri kio urimi uhoyo mbeca nyingi cia gwika value addition na cia gwetha thoko niguo wa Murango aroiga kama wa Murango rathi na mbena kuongerera taru arimi are mahandaga mbamba kundu gutagwo Homa Bay na Busia na arithia athamaki kuria mwena wa Nyanza na Turukana barahe utubeca tunini muno na maraiga atiriri mararihwo mbeca nini media mbamba yao makiringithanio na mabũrũri na bũrũri wa Uganda wa Murango akauga atiriri murimi wa Kenya ri ena mathina maingi mamwe mamo low productivity gukorwo matirakũria indo cia kuigana kana mugunda nduraciara uria wagirwo guciara magetha maria marauma ni manini na tigwo kwagireire kwaga mundu wa kunyitithania murimi na thoko link yo ne yagaga undu mwe na riri gwaga andu makombera mbeca cia kurima tondu Njoroge no na kurima tariu ungirima niguo ndireragwo ni Shiro wa GP ungirima nyanya kuria Kimana kuria Kimana ikemwe tuga ni ugubatara 150 no he mundu tari nacio 150 ni nyingi muno no uciage ni example ndiraheana aiko ni gubatara 150 ri na wari manyanya hi ni ukendia 200 ri nona hena faida ya 50 ungiona mundu akombere 150 ri urime ri ukamucokeria na gafaida gake no tigwo na kindu niguo no mundu uyu eha wathie fegire nego goita fegi de understand ati urakomboka rime koguo irakuria atiriri ukuriha naki ndirakwira atiri ndirona kuri matari kungirehe mbeca koguo no nginya wambe ucarie kindu kingi ukiga gikoratero nigetha itikire ukwendece guthi kurima riu nigetha murimi uyu akorwo na handu fegi ya murimi ne gubatarania by the way tugubatara kugia na fegi ya murimi Simon Kamango wa Starehe tideka mheshimiwa wa Kemsa Irogo Nyakera kuge na Farmers Bank kuria murimi agiria ukomba bia cia kurima ona kana arathi kwanjia kurima one nona ari mari ni tugatarana kiria ndendia kana thirikari na fengio ya murimi direciria gwika atiri Kamau nirio taguka na murimi akamwira atiri niguo mugunda wakwa ma nimo mai ici ni ciani ho ndenda kurima koguo ndari mona kana ni mikorofia gohara kana makandamia ri makahe thutha wa miaka 3 kana kina Kamau wa Murango ni mundu urona kuraihu muno na andu ta no nyende mature utongoria-ini tondu arauga atiriri ni tugubatara ginya technology njeru cia kugaciria urimi na guteithia murimi arauga atiriri tariu ni arimaga ena ng'ombe cia iria iria ria kirenge akugurwa ri angikatia na rio kuno ginya murimi manyitane mari othe one tondu aiko wina iria ri kahua karega kugurwa ri mundu wendagia kahua no urigura iria ria tondu kuratika mundu gutwa Murango akoretwo at the forefront ya kurwirira mbeca njega cia magetha kuri arimi na nikuonekete maundu megega kuri andu a makandamia cashew nut na pizza farmers ni ararua bara nene muno nginya murimi wa makandamia ekire mbeca muhuko na twari na rioke ni hindi ya mucaritie arioke twari oro cio worimi na no ngumwita ringi ena bills nyingi muno atwarite bunge ena cotton bill 2023 livestock extension services bill 2023 rice bill 2023 agriculture
Agricultural Crops Development Bill 2023 na Agriculture and Food Authority Act 2023 na Horticultural Crops Development Bill 2023. Icio ne bill cigana? Icio ne bill ithano mweshimiwa atwarite kuria bunge-ini cia bururi. Mundu umwe. Senator yange kama akomire. Wirega kumaigua ri. Kiu ndungicokia. Kiu ndungicokia. Wewe ndareka gucokia niki? What do I say? Kwanyu ndeguire matetagira holiday ciongererwo. Back page. No El Nino. Be kind. Senator wa Murango araruta wira mwega muno. Wira smart. Tugucokeria na gatheti ya The Standard. Back page. Ndakura horo wa El Nino. Ignore El Nino warning at your peril. Andu maigite ni president uraugite gweta ni president uraugite utire El Nino. Ni ndathikiriirie ndirorire president ya raiga ndirorire andu manyururagia aria manyurura ni andu manyururagia miario ya president. Ndungiuga ati ndwaiguire Njoroge you are a journalist ni waiguire president akiuga ati guturera gwa El Nino gutire tiga gutetera nginya undu uroneka Njoroge akiugire wa githiji ma nginya kaguo gakana riu ri aigire atiriri ni gukura mbura nene no ti El Nino riu turerwo ni El Nino eroka ni andu ariera Kenya Meteorological Department aya ni experts aya ni ataramu ariera marauga ni gukura El Nino ignore at your own peril. President arauga gutikura mutaramu arauga ni gukura. So why don't we president akiuga aigire atiriri you recently heard our country is going to experience El Nino. Only president ni miario ya president uraigire but there will be just heavy rains. Only miario ya president ni ndirarora ni El Nino iroka na bia ni ciagirwo kando cia El Nino 10 billion. Riure what is the story? El Nino ni weno ni ataramu marauga kwina El Nino president ugite gutire ataramu marauga ni kuri El Nino kubura ni kura. Yes. Na ndi kwarutitwo mbeca cia kuhuthirwo cia kwihariria na El Nino. Yes. Ikumi ni reumire 10 billion. Wageithio ni Daniel Kigoshi wa Waimeri. Tago Kigoshi wa Waimeri wa Kigoshi. Twacokereria ri. Tugucokereria na gatheti ya The Standard ire roiga atia. Gatheti iratira ni hanyu mwande. Na gikuyu kiega gatheti iraiga ni hanyu mwande. You are on your own. Muko peke yenu. Every man for himself, God for us all. Habari Gladys. Niko salama. Naitwa Moka Junior na kupigia simu view sasa. Na kupigia kukujulisha kwamba wewe ndio mshindi wetu wa 100,000 shillings courtesy of Jipange na View Sasa. Wow. Umekuwa ukijipanga na View Sasa. Thank you very much. Yeah. We are rewarding you with 100,000 shillings. Unahisi aje Gladys? Nimesema mtu asante kwa Mungu. iguru edito ria mohigirire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itungurani ya mabati iria tukoragwo nayo wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo uhonokie mbeca ukigita nĩtwĩte mahinda nĩ mbeca na nĩkĩo tũgũkinyagiria kĩrĩa ũrenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na mathaa 22 tũtegũkũrĩhia tũkoragwo Northern Bypass hakuhĩ na Referral Hospital na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya Alpha Mabati the roofing industry bearing us. Maridadi Motors Limited, Ahotani Agranwaya Auto Bazaar of the Year Award and Driving Academy of the Year 2023 Uma Africa Charity Transport Awards. Ruma kumanyivia ate kwina mweke wa kuigivia ya kunao omuswa mweri mwami
hĩndĩ ya bonus na bonus yũkaga rĩmwe mwaka. Igithia mbia ciaku cia bonus na Maridadi Motors Limited na o mweri ũrĩinũkaga ũkĩhuhaga tũmĩrũri tondũ kĩbeti gĩ sawa. Kũmenya makĩria ciĩgiĩ investment macerere Ridgeways Kiambu Road thimũ nĩ 0709 888 222. Maridadi Motors Limited, maisha ni kwĩbanga. Yes. Niko wega Njoroge rucini. Ndakwira andu marakenire muno na mara support andu acio maraire mbeca na maraiga ati korwo nio megutuaga cira magiga andu acio maheo ngerenwa na hi mathurwo governor kwao. Neguo. Ni tondu ndika bururi witu tukumagia hindiria undu moru urekwo kana ni kurakara turakarite nginya tukamena bururi witu na ni kumena tumenete maundu maria marathie kuo nginya tukona maundu maria moru tarimo mega. Bururi wokira ha. Those are ethos. We are a mirror. Uria twaragia ri niguo tuhana. Nacio noguo bururi witu koragwo hana. Wana ethos. We bururi na gwe thirikari. What does that mean? Hatire handu bururi wokira. Mitugo itu na nio moral fabric ring. Egaidagwo nä kä nä thirikari kana nä bå rå ri nä ici acio nä ici egaidagwo nä bå rå ri. Ndakwä ra å ngä gä thiä ha DCI harä a DCI ärandä kire mbeca icio nä ciaiywo rä kana å thirore harä a kata kana andå aitå a digital marandä kire mbeca nä ciaiywo rä wone å rä a akenya mara reactire rä nä guo ngä kä maka. Nä tondå kwä na thä na nä kwä na thä na mararakarä ra thirikari thä na å rä a wä kuo no ti bå rå ri. Mararakaria thirikari nä ruo rũrĩa etuonetie rĩu nĩ haku mwande tondũ bũrũri ũyũ tũhana ta andũ meriko rĩ na ngũnjigũ. Kamau thĩna ũrĩa wĩ bũrũri ũyũ rĩ ũrahuha mwaki nĩ ũraigua kĩndũ kĩrahuha kũhuha mwaki mũrũrũ kwĩ ngaita tondũ tũrarĩkanĩire ira na tũraiguanĩra atĩrĩrĩ kwĩ mũndũ ũtarahota kwĩgomania gĩa kũrĩa rĩu tigana na maũndũ maya mangĩ mothe gĩa kũrĩa. Njoroge wa Gĩthĩnji tũhana andũ meriko rĩ na ngũnjigũ gũtogererwo tũrakamwo na mahehu maguta rĩu gwatuĩka atĩ ũndũ thirikari ĩno ĩngĩka ĩkĩrĩ yake. Tanzania rĩ maragũithia maguta nĩkĩ mena kĩgũtũkĩra kaĩ wĩra wa thirikari ũkorwo arĩ ũrĩkũ to protect andũ kũgitĩra andũ nĩ ihenya rĩrĩkũ rĩrĩ bũrũri ũyũ tũracindana nao. Aiko tuthukumaga aiko hindi no maguta me 217 thirikari ya ciringi 8 per liter ndĩkĩoe 40 for now. Kana yuge ndĩrĩ kĩndũ kuoya maguta-inĩ magĩe raithi rĩu maguta me kuma ciringi 300 yeija wakwa maguta magĩa goro indo ici ingĩ ciothe ciambate mũgate ũkũgĩa goro iria rĩgĩe goro matumbĩ magĩe goro yani kila kĩndũ tũhũthĩra gĩkũgĩa goro tondũ kĩhũthĩra betũrũ kũrutwo mĩgũnda-inĩ gũtwarwo thoko. Thirikari ĩrauga you are on your own mati nĩ hanyu. Kwĩna mĩario ĩrario kũrĩa ĩratikire nĩ mĩario ya kwaria ũrĩa tũngĩgũithia thogora wa mũtũrĩre na thogora wa mũtũrĩre ũkĩarĩrĩrio Kamau rĩ niho minister wa mahinya marĩa tũhũthagĩra ũraigire atĩ maguta nĩ mongereirwo nĩ ũndũ wa haro ĩrĩa ya kũrĩa bũrũri-inĩ wa Israel na Hamas makĩrũa na Hamas arĩa me kũrĩa Gaza kũratuĩka atĩ maguta nĩ mekuongerereka na kana thogora wa maguta nĩ ũkuongerereka nĩ ũndũ wa haro ĩyo ũndũ ũrĩa ũgũtũma maguta maime ona makĩria ma ciringi 300 per liter gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Nĩ tũkwĩrisha rũrũ nĩ tũkwĩrisha rũrũ andũ aitũ no nayo rĩ no iguo cio nĩ minister wa igoguo Central Bank arauga atia Central Bank tondũ mararagia kũrĩa there is a conflict between the Minister for Energy and the Minister for Finance. Minister for Finance araiga atirĩrĩ finance finance araiga atirĩrĩ the Central Bank say the war has not affected the prices yet. Bara ĩyo ndĩhutĩtie thogora. Ũyũ nĩ Professor Ndung'u nĩ minister wa kĩgĩna nake nĩ David Chirchir nĩ minister wa mahinya marĩa tũhũthagĩra erĩ maikaraga cabinet. Ũyũ atwĩra atĩrĩrĩ bara ya Hamas na Israeli rĩ nĩ gũtũma maguta mongerereke nginya makinya ciringi 300. Ũyũ ũngĩ akoiga ndũthome hau ũrĩa handĩkĩtwo. Ũyũ ũngĩ akoiga but the Central Bank says the war has not affected the prices yet. Imagine minister ĩrĩa thirikari ĩmwe o mũndũ rĩu nĩ kĩgĩkĩ ithuĩ tũrĩ ау mararia tena tũnua nĩ atĩa na nginya ũgandaraire ndĩgũcoka kũgũra maguta gwitũ aiya nĩ matweherera maticoka tũcoka matwarĩra maguta indo cio itirĩ ũkagĩra iria ritũ iria tirianyi iria is a natural resource
Naona page 4 bicha yo ĩ hau. Nĩ ukuona Dr. Karo Karugo ararĩ gũkũ ira. Ngwĩciria araumire gũkũ athiĩte mĩario ĩno kũrĩa Bomas. Na nĩarendekithirie maũndũ maingĩ mũno ndereti-inĩ itũ mũthenya wa ira. Maũndũ marĩa thirikari ĩngĩka maica mahũthahũthe. Na he ũndũ ũrĩa yumĩria. Njoroge. Kũratuĩka atĩrĩ thirikari nĩ ĩraigua thirikari ĩna ruo mũno kana ĩna ũritũ mũno wa gũtarĩria maũndũ marĩa ĩreka ma kũgũithagũithĩria mũndũ mutaratara kana kũgũithĩria a Kenya thogora wa mũtũrĩre. Thirikari ĩna ruo nginya ira yathi orio ciũria tondũ nĩrathite kũũrio ndĩrona haraina tarũ andũ aya membica-inĩ no rĩ nĩndĩrona PS hinga ngacoka no wa housing nĩ horo wa mĩako ngacoka ngona minister wa kĩgĩna Professor Ndung'u ngacoka ngona minister wa mahinya marĩa tũhũthagĩra gwĩtwo Shiri mararĩ na ruo mararĩ na hinya mũno gũtarĩria tondũ maroria atĩrĩ Kamau ta twĩre atĩrĩrĩ fetu ĩragĩa goro nĩkĩ tarĩria gatwĩra ũyũ gatĩrĩ nĩ Hamas na Ukraine ũyũ nake agetĩrwo Chiri nĩ atwĩra twĩre akauga ti Hamas nake mũndũ gwĩtwo PS ngakorio nĩkĩ nyũmba ciĩna goro ũguo akauga nĩkĩ atambandĩrwo nĩ aratindire nako they were at pains to explain nona kwĩgiria thigino ndirakena mũno Kamau ati andũ ani marorio ciũria and this is what is called accountability. Kamau ukoria atĩrĩrĩ tũgwĩka atĩa tarũ marorio hegerio maroririo tarũ minister ageri gũtarĩria kaiga atĩrĩ if the market doesn't function production will fail downstream. You cannot produce if the market is not going to give you the returns. Bũrũri wa Kenya kĩrĩa kĩratũgiana reke twarie mahari erĩ we don't produce consume Kamau ithuĩ nĩ kũgũra tũgũraga indo ciothe tũhũthagĩra gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya kĩndũ twĩrutagĩra na kĩrĩa tũrutaga kiuma mĩgũnda-inĩ rĩ mũrĩmi ndarĩ kĩndũ onaga ona tũrathondeka indo citarĩ njega tarũ wa mbere ciagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩ-import irio ona nĩ iroka aikorwo our backbone na nĩ tũtũragia na mũndũ ta performita egwĩtwo MD Maina nĩ anjĩra atĩrĩrĩ MD aikorwo hĩndĩ ciothe ithuĩ no kũgũra tũragũra nginya gĩa kũrĩa ithuĩ ĩyo nĩyo tarũ no ũguo Saudi Arabia kũgũra maguta nja bũrũri wao tathiĩ page 9 wone nĩ tũragũra irio Njoroge. Why Kenya has to import rice and palm oil? Why? Mũcere wa mwea ndũraigana mũcere wa kũrĩa Hola gwĩ kũndũ gwĩtagwo Hola Hola ndakuona irrigation na yala nĩ tũkũrehe irio kuma nja mũcere wa nyama mũcere nĩ ũroka gũtirĩ cukari nĩ ũroka mũkũrehe maguta ma kũruga kana nĩ mũndũ ũretherwo biacara maguta ma kũruga no mũgũrire kuma Rũraya. Njoroge mboco tũtirĩ nacio mboco nĩ mboco ndamakire Kamande nona mboco ĩrĩa ya Kamande amĩona tũramĩgĩra Canada na nĩ njega ndĩrĩ gas kama nĩ kũrĩ yellow beans nĩ kũrĩ mboco nĩ njega. Njoroge tũtirĩ na mbembe na nĩ tũragĩra iria rĩa mũtu tondũ rĩrĩ twĩna rĩo tũnyuĩte rĩgathira atĩrĩrĩ Kamau. Yes Njoroge. Minister wa ũrĩmi rĩ agĩe gũikara haha thĩ atũtarĩrie kuma rĩa ingĩrire rĩntũ rĩrĩ togwo mĩthika rĩntũ rĩ nĩguo njiguaga nĩ mwaka mũgima rĩu tirĩ rĩa kwaigaga atĩrĩrĩ kũrarĩ na ng'ania aikarĩre atũtarĩrie twĩre atĩrĩrĩ tũragũra our backbone indo iria twagĩrĩirwo nacio atĩ nacio tũragũra pam ũgethondeka ndũgithĩ ti mĩtĩ ĩthondekagwo ũgĩona pamwe Indonesia Asia nĩkuo nĩ nene handagwo ni andũ mũragĩra indo mwagĩrĩirwo gũkorwo nacio mũragĩra mũcere kana nĩ mũndũ cukari mumia cikayathire ku bosi tanjĩra nĩkĩ kwaga mũcere kũratuĩka gũtirĩ na mũcere no gũcoka ũkore Akenya mena mũcere wao wĩ makũmbĩ no kaĩ mawe bũrũri-inĩ matũhara riko rĩa ngũnji thĩna mũingĩ mũno Kenya. No agricultural policy on food safety and food security tũkĩria mũndũ wa thirikari ĩtũmĩte kũmũria atĩrĩrĩ tondũ nĩ between now na December next year Kamau tũkarĩa tiguo
between now na hema utageta mitigate against cenjia wa riera kugo no tuhote irrigation nitugo no twina mai ma irrigation mai ma mothe marora marathie ku ine tondu tutire dam yari aki ona mugero rwa Tana River na rwero atakwa na rwero ewa sonyiro muhingirie mai mau utakiri kundu yari ngika ari Indian Ocean kiri Victoria mai maingi no ni rigibataraga mai ni undu maundu mau makona kuuthe ona tigo uguo ona kuna rising water levels in fact na iria rigabatara mai mangi riu ri Kenya no ya ngai hano kugura mucere bure no rau ikurira thi turathi kugura mucere na tugure bebe na tugure mboco na tugure maguta makuna iria ria mutu utari akonyu githungurire gathira ritari ya mutu ni ndaririkana iria ria fresh ni mari acio ni marikiti kugutuheiria ni rithiru ongona ri kigurwo kuma njari giriti kuga tutire nario kana kindu kiguragwo how why are supposed kwamba kutegia na nja kama ule tungithekera murimi kanya ahote ku increase production tondu no nginya kama wa murago agitwira atiri one of the no ya murimi ri ni productivity imuhuri biashara uciona gwikwa uyu ni ari ahote ura ya mutu ko yura uyu ari hecukari hivi gukira murimi uyu kana maundu mangi ni guthondeka mathondeka no you understand but no ni Kenya yanyu no wajiria atiri kama you can create a crisis na tukue na tuone taarifio yani kama ugi atiri no create crisis na ito tugira motivation atiri kwena na tuthitu je tukina kuna crisis inyothe muingire hau na njoke solution ni kwenda ene togo kireha cukari kau na kamutu na bebe na maguta ma kuruga yani indo twagirwo corona cio tugiraga rura maguta magi no tukiga maguta to tutige kuria maito na twale mironi maito ma kuria kana ri no uroka kugura indo tungikuria ri twagirirwo kurima no na andu no maratahu ugira page kwe komisio de kwa nation yani ithano cia andu magĩtwo ngathĩti na rĩu mũndũ atĩrĩ nĩ gũtahana ndirio no akaga mũgũri rata ũngĩũka kũgũta ho ndarĩ na mbeca imagine we matwathĩnire ndake no wa message ndakora haha good morning to manjo DJ Dimples ne amatukanagia nyimbo wega muno njira ngugeithie ana watch inoro wajiko andu akoro yeire karucini ndona ndumiriri yaku no tidie wega Kinyumu wa Gicuguma ndimwitaga senator Kinyumu wa Gicuguma rajire kuria Mombasa marerorera na kwina mbura nene muno Mombasa mvua ilianza 6 kana ni cia cia mujanda dio mucinago arikiru kiu tondu citi mundu mwega in fact mucidaiaga gatigeta aruko mundu ucio ngiri ĩmwe ni ungiramenya ari kuhe ciana ciake ya kuria no kuya milioni 94 ureciria iciarikite andu igana ni andu igana atunya mutu no tajira ate unagucara wa 10,000 wa mweri magana matatu muthenya utokio muthenya kuaga milioni niguo niguo kuaga no utekerike tweka milioni icio naitio kuite ri ni cia umbrella weka ni toria turutaga wira guku thini tuonekaga ha TV-ini nanyita kuri andu angi marutaga wira munene muno matonekaga haha niwe we soja ni ta ndi ha ugu ninge gukua murigo andu aya ugu iko ya milioni 90 yani gwete milioni 90 mushara wakwa ni 10,000 ciana imucie mutumia ndari wira ndina murwaru we thibitari na ici ni milioni 90 ci haha tugihũthĩra that narrative ri ndageri gwiciria macira maria mara mutwe-ini wa mundu ucio
tukinye hari we ri nigetha tware hari ari gukira andu angi marutire ko niguo mekire ngekora ri na ngekorire ri ngokira muicio tanyita ni muri agake wone ndaigua ko gikiuga ayari giko kia mundu umwe riu taru tungi make mistake haha nie nawe ri tiga kurigithania how many people are we going to mess tiga kurigithania go president na deputy joro tiga kurigithania umebeca ni ire thuti ici ni beca tiga kurigithania ati haha tuli ici ni bia fari yes na mundu ena thina na ni ici ni murigo uyu twara haria Luti one rita ici ni bia waneo utware haria na wena thina riu kuigana nawe riu we ni ndakoria gikuyu gikiuga mucio tari munyite ni muri agake uti mundu tari thuti uti mundu tonaga kindu kiria kigikore giake ni kiegega no kuri thuti ya kuhuta na oici riu no ya niki milioni natwara ku no ratukuma 10,000 milioni na ito ugithio kore ndakorio ngithie mututuri muruthire muruthi ukoraga thia ta magana meri no worage mweri ici ngena ikitinda ikita undu ungiria ukuhuta ati ndu wakuhuta jorgo na milioni na ito itibagirire murigo murigo kia milioni na itare dole na odoge nachi tiga ru digire skora ona digenda guskora aya ona bila nige kido yako wake heyo wakire ngai wakurathimira ago ni kuheyo ni igwe hena no igire acio na mauma ngai akora ruwa osiri nire cia kuri wacoda ne kirathimo guthonga na kio tu digetiga tu ne kirathimo kore murigo wa bia ate ageire mwende kuthi uti hake gutigeta unike ngore murigo mbeca nduga ndikuaya kindu giothe gakorwo nakio gitume mundu ngiarire gitigakorwo na kirathimo kuri ici tikomutunya ndamutunya ni murigo ni ndakora hari eko ni kura urire kana ni iure ndakianiriririe Adoaga ngire mundu gitu Dr. Kamau raje na wena ndekwe utikire kuri Kamau tabibira sana kwadi kitu mundu wa ikiye taru microphone tuti na integrity tuti ndikurwira uru ndikurwira wega na ndwage ni don't stop para jira kira turaga ni integrity neguo ndagaithika muno we have no integrity mau ni maundu maruraya atiriri kugureka kora kamajika gugitiga kari kinjethaga ni ati ajero ya krebia turetha krebia niguatira ni go consider a blessing atiriri mugikuyu augaga atiriri kaba guciara muici mukira rogi kaba guciara uciara kerimo ni gikuyu waugire no ndakwira ugithie njia social media iyo ya bikaria turekirire ya Facebook nitukoragwo na digital Inoro TV na mundu agacaraga hau akona uria kurathi na mbere ugithirore uria andu marakenereire andu acio moya mbia icio ri ni gukuonia oguo ranjira no ni ndirenda tuge atiriri kama ukindu gitari gia kutigana nakio kagu kindu gitari gia kuia no na gutunya mundu mukore gwake mucio mukore korathi mweno haha ri na njoke ndi wa mikore yo ringiri ni kwamba guthio memie wone kana he mundu rarora njoke ndi mikore yo ringiri na ni kuraura ri njoke ninge ndi mikore ri hau na ni raurirwo ri good morning Kagoni okay thank you Jaroge asante in integrity a man of integrity no it's good to turekiria hau
Jipange na View sasa iko hapa sasa.